au ingia katikati ya kabani na so between hii gari na mbona wamezungusha anaenda juu anaenda juu gari katikati na nini sasa hivi kuchukua kwa ndio chuma moto leo ni kaire kaire kirasi wako akorudwa mambo yako aje crash kodi ria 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 sasa ni wasa ola crash kodi hey wana kioyo
sana.
we direta tuhorera mundu gwetu Paxson TV Yeah.
Mwangari ona korwo nowe wina igongona umuthi hari uria ungenda mwathani agwikire no haria wendo afangire patroni agibanga ngai akienda gucenjia maica ma na muturire ma mundu uyu hwaini wa umuthi auge patroni ndakaheo lift ringi auge patroni ni akwirugamia ringi no ta igucia aria ritho tu andu aria ngai agacenjeria miturire tani ni tui ndihuthiraga ihinda inene ndihuthiraga ukahinda kanini nginya ngai agekira nganja kanua-ini ka arata akwa hakuhi makuria mundu ucio ri agereire ku ngai ucio ugeragia arata ahakuhi a mundu arogegia muturire wa Patson ngai aromucenjeria muturire hwaini wa umuthi ni ndirenda uinamie uthiu waku nigetha njite ndungata ya ngai ni ndiramenya ni arikorwo na ihinda ria twarĩria kiugo kĩa ngai na nĩ arĩkorwo na ihinda rĩa kũrathima Patson no ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũtaneta ndungata ya ngai Apostle John Paul nĩgetha tũhoere twambĩrĩrie igongona gitũ ũinamie ũthiũ waku warie kiugo igũrũ rĩa ndungata ĩno na ngai witũ nĩ egũkũrathima.